Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika ndĩna mbeũ njĩthĩ me haha ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria igũrũ ũrĩa mangĩendekithia makoretwo makĩnegena mũno makiumĩra bara makiuga gũtirĩ mawĩra mũngĩenda thirikari ĩrĩa ĩngĩũka kana ũrĩa wĩho eke atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ athondeka mawĩra marĩa mũrenda. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Hama rĩtwa njĩtagwo Kate Mũiyũro na reke njuge ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũrĩ na rĩtana kũrĩ thirikari. Ũndũ wa mbere no tũmorie magũithagũithie magoti marĩa makoretwo mekuo ma mũndũ akĩambĩrĩria biacara tondũ nĩ ũragĩkora rĩngĩ nĩ ũthire wacokanĩrĩria tũbeca wecirie kũhingũra rĩngĩ ta kahoteli kana gatuka no wathiĩ kũgata license ũgakora kĩrĩa mbeca iria cirabataranĩka ũgakora ona wĩra ũcio ndũngĩhota kũ sustain. Koguo ithuĩ no tũhoe matũgũithagũithĩrie magoti nĩguo na at least rĩrĩa tũraruta biacara rĩ tũgakĩonaga kĩndũ gĩa gũcokia mũhuko. Nĩ ngatho mũno ndĩna mwanake ũngĩ wĩ haha ũyũ nĩ mwanake mũnini nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ barabara mũkauga thirikari ndĩrathondeka mawĩra mũngĩenda ĩke atĩa nĩgetha ĩthondeke mawĩra maya mũngĩ suggest atĩa? Hama rĩtwa njĩtagwo Ng'ang'a Mbũthĩ na ũrĩa ingiuga niĩ nĩ atĩ thirikari ĩna mĩgũnda mĩingĩ unused, mĩgũnda mĩingĩ itahũthĩkĩte na ũrĩa mangĩka no mahe youths mĩgũnda ĩyo na mamateithie na irrigation nĩgetha ayuthi acio makaruta wĩra wa kũrĩmithia irio nginya mahũa na makendia irio icio na mahũa mau nĩgetha makona kĩndũ kĩnini. Ruga hihi rĩngĩ thirikari ĩneane mĩgũnda ĩno kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩngĩ hatarĩ marĩhi nĩgetha ĩmahotithie gũkĩrũma indo icio? Tondũ nĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩtarĩ unused no maheane mĩgũnda ĩyo ĩ free. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa rĩendekithia rĩaku. Reke njaranĩrie na mũirĩtu wĩ haha tũgũharũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ aragia gĩthweri kĩingĩ mũno. Naomba unieleze wewe ungependekeza nini kwa serikali ama viongozi wetu ili kuweza kutafuta hizi nafasi za ajira? Mapendekezo yangu kwa serikali ni kuwa kwa saa hii ajira ni shida kwa specifically kwa vijana. Kwa hivyo kabla wakati wenye wanafunzi wanaendelea kumaliza kusoma ambapo wanapata ujuzi at least the government was spare aside some money ambayo itawasaidia hawa vijana kwa kazi tofauti tofauti, kama tuseme tu kama ni help kama ni pesa fulani kiwango fulani kama 10,000 20,000 kulingana na ujuzi wa mtu ambapo mtu atafungua kama alisoma colleges ambao waweza fungua salon kinyozi, alafu tena pia kuna wenye pia wanapenda biashara, kwa hivyo wanaweza anzisha biashara tofauti tofauti, kuuza nguo kama ni mambo na agriculture mtu apenda ukulima yuweza nini kiwango fulani cha pesa ambacho atakuwa yashughulika na ukulima. Hayo ndio mapendekezo yangu. Shukran sana Karibu. Asante sana. Uguo kana macio nĩ mawoni ma mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Thika ĩno nayo ndĩkĩrĩ session ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.